Ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩagwetwo handũ makaga ta freeze kũrĩ riũa ta ndĩ furiji. Ingĩigua rĩtwa rĩaku ona. Rũgano rwa mwanya rwa mũini Kĩoi Junior. Gibson Kĩoi wa Wairimũ, ũrĩa nĩ mũini, mwandĩki na mũhũri wa ngita, aciarĩirwo Kambiti, Murang'a County. Maciaranĩirwo na Magua Kĩoi, na ũrĩa nĩwe mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ. Nĩ kazini ya mũini wa nyĩmbo cia kũgooca mwathani Elijah Miller. Kĩoi Junior akũrĩire mũciĩ wa aini na ahũri a ngita hamwe na mamawe Kamande wa Kĩoi na kazini yake Elijah Miller, kũrĩa amenyire kũhũra ngita wega mũno na kwambĩrĩria ũini wake bandi-inĩ ya mamawe Kamande wa Kĩoi. Kĩoi Junior ambĩrĩirie gĩthomo gĩake Kambiti Primary na agĩcoka agĩthiĩ Kambiti Secondary na thutha agĩthiĩ kũrĩkĩrĩria gĩthomo gĩake gĩa cekondarĩ thukuru ũmwe mwena wa Jogoo Road, Nairobi. Nĩacokire agĩthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake kũrĩa athomeire wĩra wa civil engineering. Ena ũkũrũ wa mĩaka 15 nĩambĩrĩirie kũmenya ũma wa ndini kũrĩa ambĩrĩirie gũthoma kĩrĩkanĩro na Koran. Kĩoi Junior ararĩ mũhũri ngũthi wa ngita na mũini wa nyĩmbo ta Nĩ Ũnguaga Wana, Ũnyendeire Kĩ, Suicide Note, Hypothermia na ingĩ nyingĩ. Mwathani ũnengere Gibson Kĩoi wa Wairimũ kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩgũtuĩke guo. Ingĩigua rĩtwa rĩaku ona rendio-inĩ makaga kainaina ndaigua ta ndagĩa hypothermia.